Ndinoda kwaria nealiomeidi. Because the preaching is already on the wall. Ona itake ujia. The preaching will remain here for years. Jitabo Pastor Ben. Anau. Ibaju. Wakune haa kamao. And I am born again. Nikwenda kuga shugoishi pastors wezangu na bishop uitu. Bishop Hosea ni mwana wa kanithoyo. Andu wakato nukadidro. Bishop ni brother ya getoka ulea wa Amerika. Ni ugwishi ya ni mwake nyiti dania eh. Na onakulea huja gia amulito na maguta maito na ni mwa huda gira. Todu wakichia liyue hidi, akakulea hidi. Akashoka ito ikajuike. Wihu, nani atuga tagaruguru wangu bishop wangu. Nikwenda kwea mwekewe. Jokie gado nene mono. Kuri nywe mwonile niwega guka. Nidelete Miriam, tuike igogona kana tujuke higule nyumba, jite maguta na mwaki nyinoke. Akejera liwe, kumanya niwe mudhuri wako na nati. Matuwa mare yogo tuwari. Nimake? Nimaku. Gimwela togo ikani, todo mwuzi tuwe nakakuri ya polisi ya mafundi. Gimwela poli yeo, nakuri ya mande naku. Nigeza omode tuoka, no mida, aini matu inire, ato marie, toke nerele gai. Onga yule ya watu lehete haa, na hii microphone boni, sijui kwa nini siongei kama mingi. Hino microphone malege, mwonile, mbulina haa. Ni tiara giyoko, ni donde kero. Eh? Nani mwoyo rajaragia, igwene agia. Noko uvia tu, jule memero ne moko manegeni. Bwana Yesu asifuwe sana. Gayule wa tulehile haa. Tuwa kwalile haa. Nyombeno etalikini. Nyombeno. Ya meraganya kideini. No umuthi. Nidilasho keli ya gai igaro. Todo gayule wa sere ile Miriam. Ona kule na noritu. Okili ya gisere na musiu wewo. Nyombeno niwe okili lieno. Kono wako haria, hatiare geti, nuko hana kwa getoka kina na mwono gaitua. Deda kwela mwono we woku. As the Lord did to her, inyo mwaka kuko kwela, may you tap this anointing. Gayaro chetia maudumanyu, nada kiko uo. In a flip of a finger, uo tap, gaya chetia kia maudumu. Ake koronu woku, neko hikura kiko gali sige. Ake kwa wako hine, kura ake roto higa na tohoa. Tui mwe, hine ginya kanya jikaratarame la haria. Nikala ya tekele. Heka udo, kwa niko kiseja ginya ilo siye tekele kuhana ku. Gayaro leka ilo siya ku siye tekele kuhana kwa. Amen. Dina ake idini igimono. Kuma kule yado ake gogoni. Nemoa siya mukira. Leu musiya mukira na agado. Namuleke lima tugate ginya lilaga ya kauga. Niu. No mukame nyana. Nii na pasta mudhungu. No hivyo tuwa mwere hivyo kani dawa akadhi hivyo. Nii mukame nyana ni nii mwana dike tuwa kudu kuliku. Nii nani mwana akili ito yogu. Nii mwika kia lido mwono. Tono na machina anginya speaker ni menya hapa. Kutika ziri yeti liyo nite kaya hapa. Ugo nani ya mwana akili ito. Mukame nyana heo dojo. Heo dojo. Nii kwenye nike kwea mwekewe. Jokeli adwa online. Kani dawa pasta Ben wa online. Na followers are Pastor Ben are online. Todo to ikarete haadhi na karago na Miriam. Haria, Bishop, no to ikarete. Tukeheo shiriki milio niye mwena giri maga na matatu. To ikarete haria. Tukerato rai. Eno ye dhuta. Niyo nyombe ya mutumia wadigwe kata. Atiko. Nyombe no kukiginya na kula to giginya lete haa. Ginya hene makarago akeje la bia nidhi. Lutuso ke online kimwe. Non tu di quirado a te. Che già tu, tanto, dai donni. Già tu, a che già tu so che tu hai. Che vuoi dire? Nie, come ne puoi dire che gioca mo? Non qua. No, mori. Vuol dire che non chiede a Gemia. Tacuana, io ben.
Tano dieteka yati miya muno tumuti yego kobra imi. E na siana. Idato. Noi vere kai de kohe. Na kamudu. Tiani adigira mutu mi. Soke adigira muri. Uro mwenye kaya maa. Amen. Dena kuma umasi ugoishi. Na toyo mikrofonu kama umweno osio. Nige la domero. Ah, pasta ahí de lo que huye en la iPad. Ahora vamos a tu tigueta tu queroa. Yo estoy carago. Ya no ni a hacer ni a cuadro, mana muerte. Amén. De la edad todo hombre es Isai. O como lo... Magai. Isai 46. And my salmon, my chef salmon, Deenda kwalia owa gayo ya wikufaka. Na nienda zoraini ya kuwele mwadhani. Mwakoyo fagira kawuduke. Praise the name of Jesus. From your mouth, you carry power that confesses to possession. Amen. Kiri kwalia mwakoyo ke higuka. Keune keomo dienakeo kinya mwakoyo ike. I want to speak about the architecture of God. Kayuri ya wego shora na kufanga. Kamuliri. Kayosio aikalire ema twini. Akiona pere. Nyombeno. Mumoku ya kome kini ya haha. Asoki ya miti giri ya numamiriki. Kutiri oduka ya tafangara. Uri ya wode waha neka. Nika yufanga. Ono ya na ishikuwa na maisaini maku. Nika yufanga ite. Kwa wani urara areye ya mufangosi ya wale ho. O kumande ke kata. Koro ni wale yo neta daishi. Orozi wale yo letu. Koro ni na bia daishi. Mufagosi wale. The planning God. Apeka ini ame nye temu denye omwe. Mamua mungoko ine nye temu yonko he mwana wake. Na kame nye kamua noyo. Nubo ga seti ya mutulele wakwa. No na kegai. He odoria oge awa gete. Niendelea kwa ngai mwakoe. Nijue ni ufage tama uduma igi. Na ihoa ya kwa nile mwetu. Gai fagira wea. Adu matifaga gira mudo wea. Wana Yesu ya siwe sana. Adu matifaga gira mudo. No gai ni afaga gira mudo. Taisho no kiori adu. Kule adu mwai pasta benti mwela. Kwa aja ya maratu wea brogas. Mati kila kahine siyo nende mudo. Umudu ya nakuwete magiyo kwea. Todo moega oha no mandi magatini haria marenda tusabe taru na au drama ndegenya no meguthi gwikira todo ile sio lemenda na kuamia do tori adoru na wadu moni otori oru magatumena no kai wa matwini agatufagira we Bwana Yesu asifiwe sana kai wa matwini agatufagira we na nie no nyende o ya mudu onaga tori oru ona nyobeno ekire auge ni juru. Lukana gathiriria undu witu wiketwa mwega no wiketwa ni andu oru. Urakigathiriria undu mwega wiketwa ni andu oru niki. Duge nginya guonemo. Ona kira tu ona Facebook wandike ana tiangoro batije. Praise the name of Jesus. Oke uliado ha, odi hoero kana wa kumutumia wabisho. Mweka ina hu muikara muri oru. Ate toro ne muino kana muhingite sisi ogari. Na mu ama maino kana muhingite sisi ogari. Toro manene na wage thuri mage guciaro ko. Na gari ni aku, kesisyo ni aku. Aureo keka. Praise the name of Jesus. Kulia du mefagire na maisha meni. Mefagire na maisha meni. Na makiwa maisha ma pastor Ben. Magituwa maisha ma pastor Ben. Mekutu yika mao. Li ukwao koki aku wakiri. La mwona katari ni edato. Kana du menye aku le hindi ukikura gari. Mudu umwe aku mene. One wakura nikio ya tani. No matwini wega watuo nikore ngayo tafangaga uruto ndahana ugu. Praise the name of Jesus. Tatuthomere Isaiah 46 wabiririe muhari wa 10. Bibilia kaiga okiambiririe inderi leo ngai akiobathire tathikiriria ngai akiobathire ne hari kaundu acorire okiambiririe inderi leo ndienda kumenya ondu ni ore kiambiriria na ni uge
Praise the name of Jesus. Amen. Nĩndamenyithanĩtie ũrĩa maũndũ magaikara. Niĩ ndĩ Ngai nĩndaugĩte ũrĩa maũndũ makeiga maica-inĩ ma Miriam. Praise the name of Jesus. Ngai nĩamenyithanĩtie Miriam, we, atĩ mahinda ta maya ũgaikara gũkũ we mũthuri na we mũtumia mwene mũciĩ. Nĩkwamenyithanĩtio, ti hĩndĩ kwamenyithanio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩgetha tũtige kuoyaga maũndũ ma Ngai tarĩ karata. Ngai ti andũ arĩa mekaga Nairobi. Nikiweka marasi kiko, unakula na ukule. Hapa iko, hapa hakuna. Nikipeleka nipeleke mama, hii iko nayo, hii haina. Sasa nipeleke nipeleke ya farasi ni nani? Wewe ukauga, mabasi hoyo. Hoyo mabasi hoyo. Tuoka Nairobi ile. Ithuwe tondo tuendagia CD na mabasi hoyo ule. Nitwathire haria andũ acio makoragwo haria njĩra ya gwata. Au masiba senta usoke na mwana rogo. Ona diga hau. Ile na mabasi tugethie, hindi watu ikireta makuo maitura to hapa gacoka na mukwanjo. Na ke mabasi ekiraga ta mutumia. Ekiraga nginya mamwiri ma kanene. Rĩu tugwata nĩ tio gwata to thiaru nĩ ndĩrĩa ndĩ mũthuri na ngakendi acio ake mutumi. Tugiende na mabasi. Tukeiba andũ maria macemanĩte gakuru. Nĩ bari ndo magĩcaki tutiyoyete. Tucothereria ri. Oyo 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 akijira kai uruzi gira magana meri ane o magi meri na tuketa kwa naki wae uge kata utari musa anuku nite heriri ya dogu wena moko kumbe kinyatua ya mara yigiri lale ni a oyo ni a mwe no tutio iruwa mogu ay maam giri kida wita kukura ki
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tondu Ngai nĩamenyithanĩtie njĩra maũndũ magaikara. Ngai ndahoya akĩmenyithania ũrĩa maũndũ magaikara maku amenyithanie wega. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ehe. Gakiuga atĩrĩ, rĩu Ngai agakiuga atĩrĩ, mũbango wakwa, mũbango wakwa tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa mĩbango, no mũhaka ũhinge. No mũhaka ngaũhingia. We are not here by accident. We are here because God had planned for us to be here. Ngai, nona mũbango wa Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ wahinga. Ta rĩu ũngĩoririo nĩ mũndũ last week, ĩ Friday ĩno ĩngĩgakorwo kũ? Nĩ ndĩrabanga thabarĩ. No tha ici ũikarĩte kũndũ kũrĩkũ? Nĩ tondũ mũbango wa Ngai warĩ we ũkorwo gũkũ. Everything goes as God planned. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ mathiko kwa mamu wa Lena ũyũ, tũkĩhurũkia mamu wa Lena-rĩ, erirwo atĩrĩrĩ nĩ MacD okorwo ndirahĩtia. MacD amwĩrire atĩrĩrĩ, Lena tiga kũrĩra. Na wĩcũranie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti mami wanyu ithandũkũ-inĩ-rĩ, no ũngĩrĩ haha. No ũngĩrĩ? Because everything goes as God planned. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atĩ mũbango wakwa-rĩ, no nginya ũngĩakinyanĩrire. No gũkorwo Ngai abangĩte atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũnge tũneane nyũmba ĩno, nĩgetha kiugaga kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa maikaraga igũrũ nĩ ndũmaga magĩe mĩciĩ, makana me gũkũ magĩe mwĩhoko atĩ ona kwao no kũgĩe mũciĩ. Tũkĩranaga haha na Pastor Kamau ũyũ, nĩ tũrĩ itherũ rĩngĩ mũno, na tũratũraga ũguo na mũthũngũ. Tũkĩrana ndera Kamau atĩrĩrĩ, tũkĩrathima nyũmba twĩ na haha ndĩrama atĩrĩrĩ, mũthũngũ kangĩriũka thatha ici, anjĩra atĩrĩrĩ, kangĩamba gũthiĩ bara, gethe kwao nĩ kũ? Nĩtondũ twaragia ũguo ithuĩ, ithuĩ tiguo. Ithuĩ arũme matikĩrwo ũrĩa maragia mamenyeranĩte. Atĩ kangĩamba gũthiĩ nginya bara, gacoke kambe gacũthiĩ kamenye kwao, tondũ nginya kwa nyina gatiatigĩte kũhana atĩa. Rĩu twathaga tũgĩthiũrũrũka gũkũ Kamau kĩanjĩra atĩrĩrĩ, no amenye nĩ kwao nĩ ũndũ wa kanyũmba kare. Kara mũtinekĩra ki. Praise the name of Jesus. Amen. Tondũ mũbango wa Ngai rĩ, mũbango wa mũndũ ũkoragwo wĩ tofauti. Na mũndũ eciragia ũrĩa ngoro yake ĩngĩenda. No Ngai ekagĩra mũndũ ũrĩa ngoro yake wĩyendete. Na nĩkĩo tũinaga wega rwĩmbo, tũkauga atĩrĩrĩ, Ngai ona ingĩtua gũthiĩ na bara-rĩ, wone ũru na hau mbere-rĩ, wĩke atĩa? And sometimes I usually say, tiga gũcomplainaga. Stop complaining. Ngai angĩkũhingũra maitho, akuonia maũndũ marĩa anakũrũgia, ũngĩmaka mũno. No gũkorwo hĩndĩ ũngĩoragĩirwo gacĩra gaka, kĩmũgambo kĩa Ngai gĩgĩkĩra atĩrĩrĩ, gera karũgongo kau no ũtindirũke. Atĩ Ngai angĩkũguũrĩria haha, ndundu cia andũ arĩa anakweherania nao ndũgakue, ũngĩmaka mũno. Na ũcoke uge atĩrĩrĩ, niĩ ndikenaga, arata acio twatũire twĩ ndũgũ, rĩu ine nginya gũtirĩ ũnjaragĩria, arata acio matiendaga ũhoro wakwa. Nĩ Ngai wakũmunyire ho ũguo, tondũ nĩ amenyire ndundu-inĩ ĩno nĩ ho gũkuĩra. Mũbango wake, tondũ no nginya ũkinyanĩre, agĩkũmunya ũguo. Rĩmwe ndũgakomplaina andũ makĩhera maica-inĩ maku. Bishop, ona ashirika amwe, tiga kũmakaga makiuma kanitha, kũrĩ mũshirika mũngĩtũra nake amenini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũkoraga mũndũ ethikĩire atĩ, nĩkĩ Pastor Ben? Spotika nĩ arathamire Hindi. Na nĩguo aranyitagĩrĩra kanitha. Reke ngwĩre, everything goes as planned. Rĩu atĩ niĩ ũkore makĩte atĩ kwa Hindi. Atĩ nĩ wauma. Hindi atakĩrĩ yakwa niĩ. Na nĩ gũtungata nĩ rega atĩa? Atĩ niĩ ndauma kanitha ĩyo, Pastor ũcio rĩ, tuone arĩhunjagĩria ũ. Ũtanoka! Nĩ imagine mũno kĩa atĩ niĩ nĩ ndauma kanitha ĩyo, nĩ wika, tereke ndĩmiume, nyone arĩhunjagĩria ũ. Sunday ũkamisi. Na ruo rũingĩ ũgathiĩ online. Kĩa ndĩmwĩrorere tu, nĩkĩ ndathiĩ magona nĩ gĩkĩ? Ĩtiwa mugaga? Na niĩ nĩkĩ ndathiĩ magona ndĩgĩthũire. Ũkona ũkerorera.
Let me tell you. Mufango wa Ngai wero no kinyoke kiyata. Na urakinya ni tondu ni urenda be. Urakinya ni tondu ni apangite o kuma kiambiriria na gataranirio maundu magekata. Ehe, rikia kiugia kya. Na uria wothe ndwite kuhingia ri. Na uria wothe ndwite kuhingia. Ni ngahingia. Ni ndi Ngai ni ngahingia. Umuthe jugaga atiriri, wona a million ya gukutanda ma na ri angi. Na pasta bento na ni gire millionaire. Millionaire pati, una ndo mesege millionaire no kinyokora twi na millioni hau. Millionaire ni kuga atiriri. Ni ore kindu kingitarwo gikinyie millioni. Dikana muranyita. Atumia leo the mwego kuri. We makiria ma millionaire. Todo gociara na kurara. Cristiano Ronaldo. Uyo thaka mufia. Todo weda ikanagia no gociara wa ciara gi wakariha. Kana kamwaguraga million 60 bia ciake. Ni atumia. Atumia go gake. Bila sozo wa TikTok ate. Ni kwa
yoka ko no horiye thimu utekwa kumenya kenya marauga we nau ko no thieta nau he be kinyaga ukaga koroga ma jiraine ya tho ciaku cithikiririe sometimes ignore your enemies tondu meta horoga meo mathikiririe mete matha hamwe mwakoe twagute matha mwakoe no wagutheoka mwakoe ni wagutheoka bwana yesu asifiwe sana mwakoe no wake wagutheoka ukaikia kairitu kega ukaigua mauga tarikire muiritu mucongi arakoma uriri wao moya tekana wendo na kenyo ni thura mwa kenyo ni kuhihia gwake no akwera igothe twethaga thura ekoro nie kenetio ni kuhihia gwake wendo koro wethaga thura nie ndona wakwa tigana nie nie ni nie jo ikia ndienda praise the name of Jesus mwakoyo tukaheo praise ni mundu ikara maisha maku ore o mahotara riga kiria wona thie kuri urahota andu acio marathiä kå nene nä ihinda rä ao mathiä kå nene ona rä rä a kuria kinya no weka atä usipewe pressure na mtu niä mwaka yå tå karå wa mwaka rä a merire facebook mwaigue na kwandä ka pastor Ben ahana andä ka gå tirä må ndå kanduta kä gongona-inä kä aindi atä tondå nä andä ka na gå tuä ka bicobu kue må thä i o må kä andä kaga na ngaku andä ka kä bicobu o må kä andä kaga kwandä ka gå tigiragia må ndå athiä ona kwaria gå tigiragia må ndå athiä må bango wa nginya ira rä a gå kinyanä ra no nginya å gakinyanä ra mä ario ä rä a yarä tio igå rå rä akwa nä å ndå wa nyå mba ä nä kä o ndamä hingåra na mwä tä yå mä ario ä rä a yarä tio igå rå rä a pasta be rä koniä nyå mba ä no nginya nä acirika amwe ndungata wana icio cigue sana nginya nä acirika amwe igå rå rä a kanyå mba gaka gaka gakagithia andå thaä nginya gä cagi gä kä nyå mba ä no gwa gå komå gå kagithia må ndå ndahoya ngai akorwo irathimo ciaku nä cio igå tå matå mage toro o nä mage toro we wä toro marwaga toro we wä toro kå rä andå mekå rwara alsas nä å ndå wa mita ndawa ä no må rona rekei tå mwä andå akwaga tå na nä ndamå hunjä igä itana umaga tå ndå ngä mwä ra atä rä rä mwe wona andå me airport tiga kå gä a pressa rä ngä marä umaga rä tiere na agä coka Denmark arahå rwo gä bao-inä kä a departure international departure å karigwo atä rä rä må ndå å yå irara postire e international må gacoka må gacemania gatå ndå taå ni ahiå kä tio reke nguhä rä kä rä a gä kå må raga tene nä kwenda gå tuä ka ta å cio rona å cemanagie na må tumia wa kanitha ngai endete o å guo ambathä ta irima ciana gå kå rå cinä na nä må kå nä kä ndä rateng'ä ra hä nje ngä e na njohero ta acä arä ndä pressa ä no wanjä raga njume ndeng'e ndiä no wanjä raga atä atä niä nä batiä gå teng'era nyihie nda ngä moria rä rä a tharä må hä nju ngä endia cd rä nä mwanyometie mbucä rä ndä e ndunguhä hä ndä ä rä a ndatunguha rä må ragio nä kä nä maguta makwa abratitami niä mwä rä wakwa mwerå å igä two matuinä ndå rä waharå kio nä må ndå ona å yå nä wagå kå thä må randa må gå karä aga atä rä u ä gire atä kå hutia nyama å guo å kaigua kamå bara gatingä reka å rare mapresa matarä mega mwaka å yå igathä weikara maica maku å rä a tindå akwera wä na nda nene å kamå rigå rä waigua ä raiete må ndå akwä ra nganyi na ora nä å rate cpu må rä rä u biga rä biga nä andå wa ndå rå wathiä marigiti we å korwo nä tå tumia tå hana tå thuri arwamä te å guo na kamå buto ka jini atä rä ona ti å guo na indä å kareka å marori maraingä ra å kagä taraga å na gatirä kä we na mabiga maku ma wana haruri å thiage kå macåthä rä ria å na må tumia å cio gatua gå thiä athiaga ta må thuri å tarä cuguri na mebia takä å horo-inä wa irathimo cia ngai ti å horo wa å thiå ti å horo wa biga ti å horo wa mä ario ngai arå raga ngoro ya må ndå
na nikio arathimite Miriam ni tondu wa ngoro yake na nikio mothe mwe ukungwira mundu wi ngoro njega ndugie na ngoro njega ngoro endete ngai ngoro endete anone kiheo ndi muoyo ihurwa ni gikeno kiheria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithi neauma kamũrainĩ ka mũico biũ na nĩkorwo rĩu gũtirihanako nĩgetha rĩu ithuĩ tũrĩkie mwena ũyũ tũnengere karangu atambũrithie andũ arĩa megũkũ macabũtĩte Miriam andũ arĩa megũkũ aini maringithie rwĩmbo gũkũ nĩ tondũ Samiru gũkũ nĩ ainire ona kwangĩa no gũke gwĩtanĩrwo nĩ ndĩreta mũndũ ũmwe kuma mwena wa irathĩro ndĩreta gweta rĩtwa rĩakue tathikĩrĩria atĩ nĩ ndĩreta mũndũ ũmwe kuma mwena wa irathĩro kauga rĩtwa rĩakuga nĩ ndĩretwo niĩ na nĩ andũ ĩke nĩ ngwĩta mũndũ ũmwe kuma mwena wa irathĩro nĩ ngwĩta mũndũ ũmwe kuma irathĩro na rĩmokagĩra o ta nderi na mũndũ ũcio agĩũka ndegũkĩra thĩ arokĩra rĩera-inĩ ta nderi ekuma bũrũri wa kũraya ekuma bũrũri wa kũraya oke ahingie mũbango wakwa tiniĩ ũyũ no ngarathoma kĩengei 46 arathoma Isaia 46 kuma mũhari wa ikũmi nĩguo ngwĩta mũndũ kuma kũraya God is taking someone far na rekei ndĩmwĩ nĩ tondũ wa nyũmba ĩno wa Miriam na wandĩke tarĩki ĩno nĩ kũrĩ andũ mũndũ ekũingeie kũiguĩraga nĩ tondũ wa kuonia mũtumia wa ndigwa wega ta rĩu kwĩ mũndũ ũtanoka gũkũ na ti kĩndũ kĩngĩ ona gũtirĩ kũndũ arĩ nĩ wĩi na amwe nĩ akristiano mohaga itambaya mohaga tai no matingĩũka nĩ wĩ tondũ mũbango wa mũndũ warĩ Miriam atigwo nĩ mũrũme age mũbango age njĩra aharagane amaramare but let me tell you ũcio nĩ mũbango wa mũndũ mũbango wa ngai warĩ mũthũngũ akua maũndũ mamwe ma Miriam macenjie akunĩkĩrwo kĩeha kĩu nĩkĩo araina karwĩmbo na thikũ igĩrĩ mũgakaina na makinya ona Yesu asiwe sana inyuothe mũgakaina na kĩĩ ngai nĩ oĩ gũkũranĩria mũndũ akũringana kĩeha akamenya kũrĩa gũkũrutĩra Rebecca says atĩ niĩ nĩ njuĩ nĩ mũracakaya no nĩ ngũcoka njũke ndĩmũhe gĩkeno kĩrĩa gĩtakaiywo ngai aro gũkũranĩria ruo na gĩkeno andũ monaga tũgũtũra ruo-inĩ twerwo nĩ tũgwĩtwo bishop na tũgwĩtwo kuma irathĩro arĩa angĩ marutwo kũraya na matirarehwo meke ũndũ ũngĩ mararehewo mahingie mũbango wa ngai na nĩ ekaragwo ndubai andĩka atĩrĩ kahĩĩ gaciarĩirwo ba tondũ gaciarĩirwo nĩ mamu wao ba karangu mamu wao mũciarĩire ba nake na karangu nake gũthiĩ karangu no mũre ndagĩka igĩrĩ wĩkũ ta rĩu kamori anjĩrie wee ũnjĩte ndũnjĩrĩ nĩ wona karangu kamori anjĩrie atĩ akorwo ndiragũrũka karangu nĩ ahĩtũkĩra haha niĩ nĩ ũyũ ũnjĩrire ndamwĩra nyuĩ mũtiũĩ hanjĩra ngai tũreke wĩigue ta maka kwĩrwo ndagĩka igĩrĩ karangu nĩ ono haha thimũ wĩkũ ndakinya njunja imagine ndagĩka igĩrĩ tondũ aciarĩirwo ba ngĩona ndĩka atĩrĩ ngĩona ndĩka atĩrĩ kamwana kaumire kĩrĩa-inĩ gatarĩ iratũ rĩu ke Dubai you know sometimes andũ arĩa mathiaga Dubai kaingĩ no mone tũgĩkũngũĩra gũthiĩ Dubai tarĩ gũkĩra sometimes we celebrate our little achievements tondũ tũtiũĩ kana tũkinyio hau ona Yesu asiwe sana rĩmwe mwatuona tũgĩkena ti mwĩtĩo na mwaitũ mũthia mũtũhoyagĩra tũgwe kũrĩa tũrutĩtwo ũngĩtwarwo nĩ tho ũngĩtũiguĩra tigai gũtũhoyagĩra downfall amwaitũ kũrĩa ngai atũrutĩte ũngĩcokio kuo nĩ tho ũngĩtũiguĩra cio ũrĩa twatuĩkanirie ona Yesu asiwe sana amwaitũ ngĩũrio kũrĩa macomoretwo haha andamoĩ ndĩrarĩ kwao nginya ndamũragia mũndũ karĩ nyuma akagia riũa ta imagine kwa dama ni subukia nginya magakinya brother yake agĩciria kwao tiga wana magakinya mũico nginya hau hao karima kau gagatugwo karima gatheru nĩ gathoreki tondũ gũtirĩ mũndũ ũkinyaga hau kwĩhia nĩ kũraihu ũcoke ciana ici ũcihoere downfall ngai arogũkũ
ria tu ngai amarutite na andu amwe murona guku ngai akimaiguiraga ti undu ngimareka ni mubango wa ngai marahingia ani toyo arathire kuria kwao kinungi arakora kihiki u murona thaici hau kabi kiamora kiamwirire uya muya muririe kota akireba maina akwanie ndio haganja harasathi niki pasta ni murata kaye iguru mwana ucio kwaria miario iyo nyumba ya eroreterento nyumba ya ihiga ni uri niki tondu yagiriirwo kuma kuraya agicoka na kahe ungi wagiragwo kuma gathigathini macemanie maina hingie mubango wanga ndungihoera maina ngwe wamenya kuria ngai amurutire. Praise the name of Jesus. Amen. Ndungimuhoera kuria andu utangihoera downfall papasi tondu andu amwe matiratura ni kwenda kwao amwe me mubango-ini wa riu mahitia ni mariku mundu akihingia mubango. Some people are living to fulfill the plan of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ngurikia na kuga ciugo ici hindi iria wona murigainie na mundu tarora mundu ucio murigainie wega wona mundu ucio murigainie ungiona mundu tarakurora mutingiteithania maica-ini maya angikorwo gukurora na ndararihio tokeni ndarenda tarora mundu ucio murigainie nona mundu ucio ta murore wega nwamurora nona mundu ucio tiwe wamumbire tiwe watumire aciarwo nona mundu ucio rorete tiwe utumite akure akinye hau ari nona mundu ucio urorete nduri undu umuteithagia we mundu ucio urorete athikiriria ciugo ici Pastor Ben auga utigane nake Bwana asifiwe sana. Mundu ucio ukurorete utigane nake tondu andu makoragwo me funny ni kuri mundu ukumenaga ona atakuu na mutiri mwacemania na mutiri mwarianira mutiri mwanyuanira nonu yakumenaga niki tondu uratura mubango-ini utari waku. Praise the name of Jesus. Ucoke number 2 tiga gubangagira andu maundu mao na mibango yaku ni urirakaraga muno tondu we urabangira andu na mibango yaku. Number 3 kwanja nyue mwe Facebook tigai kuaprochaga maundu mandu na attitude yaku tondu andu amwe maaprochaga mundu na attitude yake. Bwana asifiwe sana. Attitude yaku ri ikoragwo yapi guteithie kana kuhagania na hindi ciothe ungitura we na attitude yahana uguo Facebook wakora andu mandikite kaundu wonaga tari we kona dama ekira mbica na vieti iria akandika for the Lord has done me good. Attitude yaku ri igakwira dama ni gwite riu ukwendaga handu hagikira ngari etirani na ikonia ria misako itwaragiei maundu mamwe wona mundu papasi ekira mbica ya mucina wake akandika my son is growing strong attitude irakwira atiriri ni mwitio ni undu araciarire riu ukwenda geke atia akururie chiwawa amite my son is good kogi attitude yaku ri tigana nayo ikare iya hana mutumia muritu ma attitude make atwaraga namo merike mategothenia aria taru nyenye na azania kiria mahiganie ndirari tondu ni attitude yake aigwa kuri yake riu nie tieto ati tondu kare nie ndaigwa guo ni ne anangane mwana oka ni wakwa aleiro kuri ona weka mori kira we Bwana Yesu asifiwe sana. Attitude niwe ikagia mundu mbe na angikorwo the attitude of God is to plan good things about us, what is your attitude towards embracing the plan of God?
agikorwo attitude ya ngai nyugutuikia mbereri we attitude yaku ni iriku andu amwe menyita haha na akangethera kigongona ukona nginya te kuhura hunjia angathitie Jesu da hoya kurathimwo niwe na hindi o mundu uria urahoya arathimwo ri ni ekumite kuruma andu arathime are we together mundu arenda kurathimwo no ni ekurumite andu kia ungienda gutuika ni rwa bishop uitotwiraga ndukana kirume umuthi uyu ka wirute guce mwana kio ni ndimucelebrate ka muno tarwa mamura mwana kio uyu aumire onye na ona ni wira ungieka aturaga indo cia bau no mundu uyu ni mufani tondu murage hindi ciothe angiona kaundu akuragira thimu tau ndironire eraya ati ni aya na sofa kwa maina agana ore na mali kawe wona la faida ku ushoke ume mundu uneana ga faida yake yothe amirona legithie ngai amuturi uyu au ni ya thimu akinjira pastor ben ni rage nilie muno kwa degenye ya twali kuhigura nyumba ya degenye akinjira ni ndonie ni urata handu nyanda ni ndakuhe itanda ciothe cia muci ucio ngitheka ni ndathekire nä kå ndathekire tondå weciragia atä rä araha itanda cigana ngimwera niä muci ucio njakä te kå u wä na bedroom inyanya na rä u ndå ngä he itanda inyanya ngimwera niä å rä a ngwä karä itanda ciakwa ciothe rä gå gå ra gwaku no ä koguo ä icio ukwendaga kuhe ri thio he Miriam wa pastor muthuku tondu nie ndina uhoti wa kwigure madamu ya toria ngai aturaga muhe thaa ithatu cia rucini itanda ciothe ciariha na aria maingira bedroom icio ni mona ti gitanda ati tondu mundu uyu akaga na mbaothe na nie ngimwira kiria giothe ni undu wa uria wikaga we kiria giothe kia mbao gikuingira gwakwa nä å gwaka rä u tå thiaga nake intaneti-inä tå gacaria kanyamå tarä u ega atä aranjakä ire gaothe karangå nja mwä rä ta c å guo atä nä gagå flex harä ona kakarahoä aranjä ria atä nä gagå flex nyamå ä no atä therapy na nä ma ndagakome we nä ragaikarä ire wagakomera rä karakå gonya å gathiå ararehe o nyandaro å måthä ndonaharä andehera metha anjä ra ä yo gå kå he ä kä he ä harä a ngari-inä ya må ndå å yå o må thä ona mahinda magå ka kå hingå ra nyå mba hamwe na Miriam attitude o yå ndä ngä må gå ithia ona korwo ya kwä reciria nä ekå gå kå rä andå tangähota kå gå ithia na attitude yaku nä å rä a ya wehana å yå ndamagire må tiramonire citizen tarwa madam araugire atä a andäkä te ciana igana rä mwe å yå å yå nginya brathe ä no yake nä må ruti wa å yå wa wä ra ta njä ra atä rä rä må ndå å yå rä aonagä ra ciana igana gä a kå rä a agacoka ithuä agatå he wä ra wa kå må gathagä rä ria mä tandao-inä itå gwitå gå karä o na gå kanyuo no attitude yaku rä ä rakuonia å hoere å yå agwe å yå ndangä gå ithio nä attitude yaku tondå yake ä igå rå må no gå kä ra yaku tigarå må ranyita cå cå å yå rä karangå tanoka rå gama cå cå rä a egå tinda akä å ria atä rä rä karangweku cå cå å yå atinda akä å ria nä arä rie må ndå å rä a rä iguagä ra karangå iu orä rie u reke nguä rä thä iniä wa thä nä kå rä andå takahota kå rå nda na attitude yaku nä kä ona andå amwe marahoerwo å ru å kona maingä ra cå ru å kona wahoera andå å ru makahingå ra nduka njerå å kona waiguä ra andå iru å kona makama nyå mba å kona warä rä ria andå å kona mahingå ra kambuni let me tell you attitude negative ya thä ndä ngä gå ithia right attitude ä rä a å koragwo nayo na tuä kaga nä må ranyita gä thå ngå kana må kä re må kana må kä re må thiä tondå nä hingå rire nyå mba tumå kirä te må ndå arete o na nä guo hunjirie
Kono no wapi usmuiro kinya nima kiru wame ite nima kaja kule hebi ya haa. Gere kia. Wenda kuila mili ya musibo ishi. Your attitude niwe kodita main kuli yorani. Gayuga tiriri. Nia menye tena nia fagite uri ohana gaisi nego kare kiri. Na kuirodo mamiria. Pasta kutu tiga, gaida kutigi. Na nide nenda wakasira kau okinyete. Okinyereko. Na dukaru wame fara, wudhikiriria ule adho ilaika. Wethie, negeza adho itikwa ikienda kumenya, wadhine. Ogedhie kondo barabaraini. Ogui yako wako waike higa, ni ugote manga ama ikimu. Na todo adu metiketie mutumia wa ndigwa ndangege akiri. Adu metiketie mutumia utari muthuri. Ndangetwara ngari. Kekwire. Ati wona mundu timuhiku. Soke umwana mutoka. Kira thimuka ni thaka na umwana fara. Adu mentore. Adu mentore. Gai. Usothagereria nginyo. Ina pasta beni ya kilazi magari ya kudotare moro me. Ona siya pasta beni na ukorochi ya agu. Neke goire. Ganya kituwa kurazi mamudu. Deda na kumenya. Kilazi mokia mudu getiko marriage certificate. Hei demu hile. Na mutumi otari mudhuri. No ake ginya gorofa. Na wewe ina mudhuri muremu. Wana aduma ya razimi. Okulia maruteta kila azimo kiao. Tigana na kia. Chana na watu ambao wamebarikiwa. Tigana nao. Atuwa mwenezo kwa mare heide. Wa ila azimo siyao. Praise the name of Jesus. Atuwa mwenezo fare mathiete. E ila azimo siyao. Nuhu mundu ya kenye gali ima kuta kumanyiri. Ni ala ya kenye itena detirie mila muana tenye luhake muaitada. Mundu ya uke mori yaki. Ono kishamani nake nale chinova emuende ya kia kusetie. Oke mori yake, watu wengi ni madhiri ya ila adhimo siyao. Dhogora. Nego mili ya mwarini, alani ya kila adhimo yake, ni ya dhogorete. Todu dhobe o dhamaki, yuma haruwa ini. Na haruwa ini ya kete hata? Nego asa ilawe ini inetigana inake. Mwatu wanana Miriam. Mwenda kwalia, aliyala. Aya ni moya nile. Nile na Miriam. Gwenda kwa mfosila haa. Netuwe anile. Nani kiotari ya liyazena kumare ya mwuro mekiyata. Nani kiotari ya tiga nereo kumare ya. Nani kiosi ya nasi ya kaitani saiki tenja tuwa sukuru kumare ya mwuro mekiyata. Ela mwuro mewa aikaratia na doega. Eri ya hago tiga. Ona weo koeo. Haa kule rumagetivo ni mwuro metuehe. Wana Yesu asibuye sana. Nani kiotuwe na Miriamu. Aikia kwa matike ikaraja. Gramu wakia. Wala Yesu asifiwe sana. Tadweo niyo mealiyo adu wakiono umeka hata. Tekotiri hii ni Pastor Ben na Miriam. Magituara na ohu mwode. Adu mahono kile. Adu magiri le. Wenu motu ile hando hetaku otene. Adu marutiri wakura hae. Na mifago yaka yeke higa yoro. Oya kuhiti, gramu ile orosi na iwe kuroka studio, akaroka weka atea. Aikuwa orosi yoneko diye video, akadia weka atea. Ginyarele ya kehada ahane matinu waja aneti. Atena stage, haini wanyibo mwa? Ugo ni wukai eka. Hidia wengi eka hii, au atele hini. Atumia adi wanili gatu yika muguri wao. Wezira ki atene gari, aikira nanadu utia hoite na kilatu ahana uul. Engele ugu. Atibimwe ga murugu wathiku yete gucerera miria mutodo ne niye muthuri watumia andigwa atirasi ane ga yakotheka ga yakuthagira hikura maitho maku makiroho no therie ngoro yaku ga yakutumire andu amen. Praise the name of Jesus. Good o ari rije miria muru nyoga letwe gata o musabete ne twe gata. Deria no atre.
ane hoburikia nao we uratuire unumite mwaka mugima riu ni ihinda ria mathabu oya karamu na nie njoe gakwa ni tuikarene ko mundu ni eke mathabu tuone kiri ongeinite na ni nyone kiria ekei demwe mwaka uyu ambia kuhariria ibuku tondu ndithemba no mugaikaraniane mwike mathabu ona yesu asifue sana no mugaikaraniane mwike kii mathabu ndakwira mundu ucio mwikaranitie umurore umenye tibe riu muturagwo mukigaguri mundu ucio ri mwikaranitie ndakwira tio wekire atia tiwe utumite akinye tiwe umutwarite kuria tiwe umuhete kiria ari ndakwira mundu ucio mwikaranitie wiki atia praise the name of Jesus andu ni mari murori wao na murori wa andu a ngai etagwo ngai na uga ni andu akwa na ni nie mwene kwirithiria tiga na ngai arithia andu ake muona kaabo ikira ndege ni murithia wake wa mwikira ndege ke atia muona pastor Ben airiga gwake tiga nai nani ni murithia wake uga jeke atia wona amutua aramia gatuka gake ti wa mutua ni ngai murithia wake awe eke atia andu ni mari murithia wao rekei andu matwaro ni murithia wao ama twaranye kine nduru reke marie na makene ama twara mai ne mare no huruko reke manywe mahoreire ama nori atigana na muguno na kunora kwao ama bakari atigana na guthakara kwao ando ne mare mwene tiganai na mwene eri ithirie ando ake eri twa murathi nyoma eri twa mwekere kai witu aromo abarani nie da hoya ngai amukungie munyaka da hoya ngai amukumire thu ndahoya ngai amugiririe ruo na ngikona uru mbere yanyu ngai akamuhitha niwe murithi mwega itikirai ya murithi ngai amurathime ni gukira Miriam igokona ona nke ndiwe aroneke na stress tiga kumaka iyo ni cikuigana ni gacabaci kamwe na thubu wa foke akiri o mokire aingi riu ni njue ena aikarite uguo riu ni njue ni mathabu arahura amurora akarigwo ni ki mugiga atia iria ciekuo mukuna na uraiha ukone kanyama kamwe baru ino koya ukaruma ugathukane karaga ndangikua ndukurite nyoka ukamone akayana o andu meke atia mundu wothe wi guku na ni utemete itemi inene muno he Miriam mwega agutware hari angienda mundu wothe wi guku ndwari na mbia ciakwe ibewe maiki ingine inaishama. Dwani na bia siyako ya Miriam. None ya wadhile dhili inesiyako. Ne wa mungo wa ile. Gaita kana liga dhilu. Ule ya weki le mudha nyosu. Na mwenye heka wa uduga yugaga. Ate ni bia na yata defuru liwa akura haya. Na adu wakwati kama dikeriria taitara igwa. Praise the name of Jesus. Gaida kana reke karangu muthenyo no mwe akariganirwo ni gikaro kira twikarite hari ciana cia muthungurire acionera toro guku ndahoya ngai onani akaheaga toro wa kuigana amen amen tondu muci uyu uracenjirie o rimwe na kwira ige ngai ni mwene tondu andu no maikara haria bara mageterera mwanake wake pasta ni arake hurukire ke tuone muci ucio uria ugwika atia amu wa muthungu ndaciarite muthungu ewika na ithuĩ kanitha witũ wa indi tũngĩamũrwo mũtumia wa pasta aheaga pasta ũrĩa ũkĩgĩte ũtarĩ mũrũme mami wa muthungu ici nĩ ciana ciake ũrona ici ciothe ithuĩ twĩkwamũrwo mami wa pasta atuĩkaga mami witũ rĩu arĩa meciragia atĩ haha nĩ hekũharaganwo geti ĩrĩa ĩrekĩrirwo ngahingũragĩrwo ngaingĩ na ndingĩgirio haha na nĩkĩo ndaugire mathiko-inĩ ma pasta muona ngari yakwa ĩkĩingĩra kaingĩ ona no ũkorwo timiria mũndũ agakũrora ndagakũrora mami wao praise the name of Jesus Miriam nawe wĩ handũ thiĩ ũguo thiĩte ũkirie kũheo mwana heo ũteng'ere gabara gaka maita manana ũcokie shape na figa umire bara uthiĩ na mbere na kũhũra rwĩmbo gũtirĩ mũndũ ũrongoragia ngai ũrĩ worĩra gatagatĩ ga thĩna na ngai ndagakũima irio
dagako imba gikeno dagako imba gayo na ciana icio ronire batigirwa ha ici awi uyu uyu no vati kumura bisa kai no ko ne dagitari rabato adiete asoke ndio uyu uyu wi uyu rali ya kimabere ya avati kuhura mo bisa nega dagitari akona gi inyora we kawi mo ne dronire yo bisa e gugu de uga e ona ona tbt di gwekira jikiri to mu futo ai mo itu Nemu itu mufutura kanyi tanga mu doha harap gara kia daga karama. Nah doha nyoro ni, ni tu hua tu tu shogu. Nah geki uga frau si gake, kia lagi atu mafiri di gugu. Dina uga ona hari aja deh tebisa. Gaka diwe kira mesu. Toro deo na yogero pasta, toko kau yeo ni. Ni uka iwa kigo pasta, no kara. Kura kai siana siya mono go bisa muno. Toro de kulimu de nyomwe. Muka meta dagitari, uka one. Profesa, kaone. Kaya ito aroma ani. Aroma itawega, na mungkin yung iras. Ito kira ay, ito mo ko, ayan ito gamit eh. Nige na, kaya ito. Amuli di kami. Amen. Nige ito mo. Mwanda ni, kaya ito amatwini. Nie, ni gweda kukutea mono, kaya ni todo wada siya. Nivega mwadhani ni todu wako hea na mwekeoyu. Tururuga na idhuwa the mwadhani. Toke toke nile kila adhimo kia mutumia wadhiwa. Wagire mudu yoga kuhiriri ya duaya. Onaweni uka makuhiri. Waigwire mudu kaigwira atumia adhiwa adha. Onaweni uka mwigwira adha. Shodhiriri ya mwadhani goku ni kuruga mito ni adhuri. Atumia anake na iretu wa nasiana. Ari amokire tu okwenda gukungwira uhotani uria ngai akinyeirie miria watwira mandikoini maundu mothe mathiaga toria wabangite mwathani we ni woi ati umuthi nyumbero ni kahinguru mamirare ngai otoria ukinyeirie miria mukirathimo andu aya marugamite guku hari o handu mundu arenda wingirire mwathani ni tondu wa gukira miria onayo kamaundini ma ni dameteria kirathimo kirio karigana kyogima mwega wa mwiri na gutura muno gya thayo wa ngoro ona kumenyererwa niwe na mwathani toro ni njuwe ate ona Miriam ni akuingira mici ya andu angi haha guthie kuona toria gwake kureku kahoya muthenya ucio ukaririkania andu aya niwe waugire ate ni ukumaruta kuraya nigetha uhingie mubango waku ngai rathima andu aya rathima atungatiria mwathani rathima nyina wa muthuku rathima Miriam rathima sister cia muthungu na brother ciake rathima aria mahikite guku mwathani reke Miriam mwature aihwa aria uria gikeno uria muthungu atuire aihwa aria uria gikeno ndahoya mwathani wendo urage muciu tabura na nindi ciothe mwathani muciu kanyita na moko magwite magukaire me hamwe ukamaigua tondu wathaga kirathimo muciu wiwe igithanio uguo niguo ndakuhoya rathima andu aya no marorage in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Yes, makofi mazuri tunapoketi.